tondu mwari kwa gatibe githonde kwari magita kwari uguo nikihinde yo kiu no ricokia nikimemi roria Eunice Githogori kuma Rodiani arauga muongerere effort ni muraruta wira na wira ucio ni mwega ungifaulu Wanjiko no ateithike no agunike congratulations muthuri ucio ni ari wega muno tondu ni aratetera Wanjiko nderongera congratulations mundu ragwa tari wira wa public accounts committee ya bunge ni uri kuna bururi ni wa cartels na brokers. We need a lot of civic education budget tuthomithio thini wa matura maitu. Uyu ni Francis ari Komothai hari ungi nake ndagitari Kagathi ari kuria Nyeri anjira iguru wa gukorwo ati atongoria ni ngi uguo ri unengero mundu bodyguard nya igano tuthie formula ya Senate bona wale formula ya Senate ni huthu muno to wika atiriri Senate kido kia mbere twenda icoke uria Senate ikoragwo mabũrũri maria mangi. Senate iko nyumba ya kurora bunge wengi motho maria ahitukia kana mena mahitia matanakinya kwi president. Ituike upper house. Yes. So ni hagire mahitia na ngucanio gwithondekwo katiba ya hindi wengi. Senate ikinyihio ukiaga mundu uriroraga watho uria thi nona kundu guothe ona wira ona management ini. Kwenda mundu eka kindu ungi akarora. Wira ucio nginya ugikinya he president ri consultation he muingi na kiria Senate ukahutha ri formula ya Senate ri Senate igukorwo iri andu 94 mutumia na muthuri county no gutire nomination gutire nomination na nituroria muigi atiri mugisagura andu a Senate mukageria gusagura andu makomaite hakiri mundu wonete maundu magi menotiganu nigetha makahota kurora wira wa muigi na mundu na uge wa mwanya to ko Senate ya ici ina power ri the grand debate bill ithondeketwo ni national parliament bill irari against constitution ya Kenya neguo taberuka mira bwana wa weru maseneta zera twina okodira gen 67 na we mureda moka 94 kugire tukufika moka agagoire no turarora atiriri kwi watho wa katiba ri bunge ne bunge kwi national parliament na senate yothe ne bunge Tuturaiga ati kunyihia turanyihia tori tuongerera igana ri na 94 cio kawa 94 tuma na 416 iki wake ndira ni kuongerera uria tweka ri ni kindu gitagwo na githungu restructuring nona to reduce structure neguo mwanyihia mwana uyu muno mwagutha bunge muno maseneta mweka ati nigetha tukahota gukona andu marekira ndarubi ni makarora watho wahitukio kurio no tari na githie kwi munene wa bururi makaiga atiriri muingi ni turaiguire makinege na inyuĩ muraraire kumathikirira ngiure katuka kari kiuria gia kimemia na ndaririkana ati munene wa kiama Kenya Dr. Kuro Court ari mwe wari amari muharini wa mbere gatibe githonda ko nitiguo mwaregire kurehe mwa kiuria kiega muno to kiuria kiu ni kiuritio ni andu aingi ona njade nayo kindu kia mbere ri ni ngucokia kimemia athie athome kipengere kia katiba kuma 255 nginya 258 gitumi gia ukorwo na ipengere icio ciekiritwo hau ri ni ati ni kuoikaine atiriri katiba no ithondekwo na ikorwo na mahitia mangienda guthondekwo tondu icio ciothe ni cia kwari horo wa amendment thaithu katiba no turaiga atiriri tukomia amend na 257 na oria kimemia oi kindu giothe githondeketwo ni binadamu nigikoragwo na maundu mangienda gucenjio endo katiba eno ti bible ndo ti Korani tungiona ono korwo ti mahitia yandikitwo ni andu tio yandikite andu tuone atiriri ono korwo ti mahitia tuone atiriri ni turenda kucenjia nigetha tugie no thii ungi wa na mbere no tuse nikio gwekeirwo ipengere icio tondu riri andu aria mandikire katiba eno mari na ugi makiona atiriri kungigakinya andu muone handu hana hatingithie wega ri ende toto cenjie nikio riu ugi ucio rona ekurutha ici no arahota gwika atia kuhuthira kuona ati no tuhota gucenjia haya thengio muno andu ni mara support ndeto eno na itoi nikigiatuma mweherie mutumia mumenere mutirenda eheria tondu wa riri utana mugweta ngwere tutireheria women rep undu ria tweka atiriri nituge twamba tweheria women rep twacoka twiga atiriri tondu bururi uyo na population yaguo kuringana na makadirio mothe ri population ya atumia ni 52%. 52% ya population ndege tureta koragwo ite-ini cio tongoria ithaithanage ija 48 uguo igiatha na eika reke magie ite ciao na igwite citu nikio muragwo account ethure mundurume na mutumia atumia marega gwika atiriri go support muswada uyu ri gutiri hende ingi makona muswada toyo wa kumateithia aturaiga uguo tondu wa riri ungirora
ona gutu tuthie kundu ta mahenyari ona sports arume matithakaga sports hamwe na atumia na argument ya chauvinism ya kugate no gira tuhurane haro na atumia ona kwa good no wona makirwa na atumia acha dogerwa na marathon ni wona na kuma hede ya Kipchoge atumia magitangana na atumia kado arume kado etwete kiria terere hege no gitagwo justice society ine justice neta kugate tugithie kwirorera muvira nawe handu ri hena rugirire we uko we muraihu ri uko we mundu wina justice wagire kunjethera sturu nginya nie ndi mukuhe tuone nawe Niguo no ti kuorete turaiga ate ne kuorete iyo ni justice mundu othe agakorwo na platform angihota kuuga undu nigwenda gwiciria hau no wanyita haya leo tukaiga ate riri ndungi nona mtandao uyu witagwo wa internet hau niho turathaitha andu meke atiriri mathie maikiria kura ciao cia mawoni hau uguo ugathie ugasaina fomu ugatiga na ugashira andu ari angi ugithi he internet uthi he thirdwayalliance.com thirdwayalliance.com nitohothirie maundu maya ma gwetha kura ya mawoni ma go support katiba hau mundu ne afota gukora thirdwayalliance.com na le marathikiriria mathie ho all days thirdwayalliance.com uthi ni gukora form yo hau uihurie ni ukurio kana wewe ni wandikithitie guthurana ucagure o ritwa riaku namba cia thimu gmail email yaku no hena handu ha signature o rio sainaga na karamu ugusaina na kiara thimu-ini kana computer ine ni ugasaina na mouse na ni undu wa raithi muno na twekire uguo twanderia mswada tugiuka tukiona Chebukati haha tugiuka IBC tukimera ithuire turenda gurogota signature cia muige kunyihia bunge onoko ni hakire ngurutano hanini uhoro ucio ni wahitukire ira twacemania na committee ya technical ri tugiuka na ithuĩ na ataaramu aitu tukimonia system ĩrĩa tuthondekete ya kurogota signature makimirora na tukireka nao magerie ingihorwo kiro kiara ikirwo thii murogote nayo ona kwi andu angi maukite gukurogota signature twamera moke nacio cie digital makiremwo makianjia gucora ng'ombe tuthungura makiremwo signature digital riu ithuĩ citu ciraigira platform ine yo ya website itu na ne secure details cia mundu hatire kundu iguceo uguo andu ma support mswada uyu tondu mutire hindi ingi ya wa support mswada taberuga mwari kiari girete tona tonginya gathie bunga ni ukuona ambuga magitekera uhoro uyu uhituke na nio muragutha muno ithuĩ kwanja wa mbere ri ti bunge turagutha ni bururi turathondeka twabe tuiguane kama bururi niguo murathondeka riu nikio turaria na muingi ona bunge ni tuguthie kumoria ati tondu mutikiona kahinda ga kwaria ri muthi support muswada munyihanyi riu gutiri mundu gutura bunge kuona mundu na nyama kanua agitekera kumitua gutiri mundu gutura bunge mende na mende kwina ingi mego ku street ni mare bunge matare bunge riu ri tucoka tuge atiri ke ngwire horo wa referendum riu turahuthira article 257 tu article 257 ni procedure hano twarikia kuona signature makiria wa milioni imwe ri tugucirehera hahe IBC wa Chebukati basi verify cio the mona cie thawari Chebukati oenya muyo amecokie na bill witu astore county assembly muthu ya county ya hitukia muthu ya county ya regia county 24 ya regia kuhitukia muswada ucio urehwo bunge no ina haha Nairobi bunge nene hindi iria bunge yo mekurega kuhitukia muswada ucio uguthie referendum direct o andu aya mandika katiba njoke he muthuri uria guturitie kiuria ni mari na wara muingi tondu bunge ri ndingitunyita githua ndingikate ndingitunyita githua bunge muswada wa kinya hau manjie kurehe kiongo ati matigucenjia katiba ni wathomithia kiugo ke twacoka ku kwi muingi ndingitunyita githua na githungu ni kugata nigetha they can't hold us at ransom kabisa matingitunyita githua ati matoya nduguthie ithuĩ njĩra itũ nĩ bagĩte thiĩte atĩa mũndũ ũyũ wa ũgũcaina fomu ĩrĩa ona twenda ithuĩ tũraiga tũgũkorogota signature ikĩrĩte milioni 5 tondũ
athikiriria aria maratuthikiria thaici ne njui tano gocaina maracaina tondu ino ni undu muhuro tutiramera mathie polling station tutiramera mathie ramera thie thatway alliance.com by the way ngirora ona SMS ira tumo haha ri marauga ni mwoka no horo mwega andu ingi hare marandomera SMS ni mara support ide to horo no aguteithia muigi ithu twi thatway wa muthiari tondu ndona indari tutwarete muno ri na ndona ndeto tatu tekurikia tori uka tuthi na mbere ni ukwenda ujitarege turingi tondu ni horo wenda kuheanwo na njira na mutaratara no ngenjira njuke rucio tongagio rucio turehaga atongoria atumia riu ri mundu egwitwo atia murenda uhoro uyu wikeke ihinda rigana atia muna ihinda rira mugite tuwika atiri kana mubangite no twende uhoro uyu hanike ona rucio ona ihenya uria kungihotekeka ri niguo tukwenda no riu ri mundu uria kuhotithia uhoro uyu wikeke ri ne mundu uria uikagia kura yake agacoka akona mbia iria arihaga igoti ikianago akirete ukandika andu miaka 5 magatura mataragiria nginya audit report metoro bunge macungite miaka 5 ukamariha misara yothe makainuka ugacoka ugeterera ati maendeleo na tondu andu aingi itu tuge atiriri matire no taramu wa kuhota gutura marumagirira na matieragwo ri matimenyaga uhoro uyu nduri wariririo no kuriha marariha misara no kuriha marariha itondo nduwe mundu uria wigicagi uraruta wira nginya uria uragucia mugoteni no we urihaga mubunge ndagio no waruta wira wariri na umwe wa gitumiria tukorona Inooro Ruciini na Inooro TV kunora andu akegwire miruru wa waweru unorese andu magakena tereke ngomera SMS ya muco ndatumiro ni irugo akoge irugo akoge akoragwo Kosovo Mathare ni umwe wa andu aria nguaga no ritu maoni mao adikana githungu the current constitution does not serve Wanjiku. It serves only the political class and it must be modified. Nagatugi atiriri uria muthuri ucio igare ena pointi no pointi yo ni agire ku modify o hanini ego guferaganywa hanini tutingiwa constitution yothe ne njuru ti yothe gutire kindu kingikorwo ithuothe ona ithu tugikoro tutari andu mai na hakiri ona hanini bururi mugi matuketokia kindu kiuru ni twekire atiriri ni tugi atiriri kwi handu kwi kundu kungienda kuferaganywa ugathondekwo ende tiguo ukaferaganywa ugathondekwo no ugu araigare ne turorete maundu maria katiba no kwaria mari tungimirora wega no itware bururi uyu kwirego itari yakinywo ne bururi uyu miaka ewenge 55 tondu ono ngithie macinani urore county iria ciari thutha ni ukuona hari undu urekeka nituriuka kwaria horo wa county tondu ithuĩ thandu hena undu mwe tugite ni moe ni twacagurie shadow cabinet tukira andu ma apply njorua cia field cingana ona tukigea na ministry ciana cia uhuru nigetha tukahota kuoya ndarubini tukarora uria uhuru areka riu turaniriire ringi turaiga atiriri mundu wothe urenda kurora county yakwao apply thandu tuthondeke shadow cabinet ya county yako wa muco na njira nguhi muno tondu ithari tutwarite Mburuguto ni kwari andu metagwo kwa Kenya kuri angi mokite metagwo Puda amechoka na riu nyone muoka murauga punguza mizigo nikige gutuma na njira nguhi muno wona inyu mukifaulu kuri ari angi manageria mara muigi atiriri nyihia mirigo iyo niyo hashtag yake kwa nyihia mirigo punguza mirigo aura mizigo yes ya orwa igothe riu ure kiru kia mbere ndu no nginya tutovore na uhoro wa referendum eno na kiria gigutuma tutovore ni atiriri muigi warega kumeka atiriri kumendosi tuge kumesaini thie thurure ithio gutire kindu tugute nituguta mihomo itu na wira uria othe turaruta no ni tukuigua ruo muno kuona ati muigi no warega njira iria ingi mateithia tondu ithuiri batawitu ni mswada uyu succeed na ni kuri andu mareha miswada eno nigetha riri makorwo hi ni marathumbũrana na mararwa na thirikari ni mareka atia inyo mutire hau bara iyo na horo thirikari murahwo ndio siasa itu ti ya haro siasa itu ni ya kunora andu kabisa ithuĩ Inooro tari anyu tondu nĩ kindu kiria giothe kionekaga ta gĩgĩtu nikio kinoraga indo ikohiga ndona no tuhotane ndigweta ringi
tondu ndona ni twatigia na andu no maratigia maundu maingi no ndamera atiriri tutanarikia ni ngwenda mathie aria website ini internet ini mathie mataipu thirdwayalliance.com mundu agekira kiara giake orio sainaga waihuria maundu mothe haria thi ugakora handu ugusaina tondu ugusaina ogwo na thimu cia ke cia smartphone na ni turathiite tugeka research itu 60% ya andu a Kenya mena thimu ya smartphone ogwo no ngikorwo we wina yo ri na coco wanyu hau ni arenda gusaina na ndari ri muihuririe detail munengere ya saine iyo tuika tare we agent wa thandu tondu we agent ya bururi waku no ngikihurwo ri ndungithie baro uruwi niguo no nginya ukitwo ni mundu regi ne go banga muthenya ungi uri ukatuthi na mbere na nderetio ni ndona ni ya guciriria na ndugagikare mundu horo uyu twikire mukonde aya regio na no ndathoma kiugo twiragwo tuthomaga muthenya ni ndathoma kiugo ati kunyita githua ni kuhold ransom o muthenya tugathoma kaundu ni tugucokera nderetio no thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaini Njoroge wa Gireji ni aroka na meukorona mundu gwitwa Peter Maina makiaririria uhoro wa kugaciria iganda guku bururi wa Kenya ari kimwe kia ituge cia ukoria iria President Uhuru wa Kenyatta eriga kwanirira no mbere yo wa githomo thitima and the band okiatinire nyimbo ciganona tita guku kumagwo nie gitagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no uria wa Thesha